Nĩ gĩikaro kĩa mwanya kĩrĩa kĩhanĩkire bunge-inĩ ũmũthĩ ambunge magĩtanya gũkinyanĩria maũndũ matiganĩte mbere ya macokete rũtha-inĩ rwao. Ũmwe wa maũndũ marĩa makũhetwo ũritũ nĩ bunge kwarĩrĩria marĩtwa ma andũ mũgwanja arĩa mamũrĩtwo gũtuĩka komishona thĩinĩ wa kamĩtĩ ya ũgai wa kĩgĩna CRA, na kũrĩa bunge iguithanĩirie na yahetũkia marĩtwa maya hatarĩ ũteti wa mĩahũ ya Kenya Kwanza na Azimio. Komishoni ĩyo nĩtwamahetũkia marĩ othe nĩgetha makorwo magĩtũteithĩrĩria ũhoro wa mĩgaĩre ya mbeca. Nĩ kuma na ũhoro wa kuga atĩ Gedi nĩ arauma maũndũ maigana ũna kũrarĩ proposal kana motion irarehetwo against Fatuma Gedi, no twagĩthikĩrĩria marauga maũndũ mataruire ma watho tondũ marauga resignĩte kuma kĩama-inĩ na resignĩte. Mĩhang'o ya kũiyũria mathenya thĩinĩ wa CRA yũkĩte kuona itĩna arĩa makoretwo wabici-inĩ rĩgathira tarĩki 31 mweri ũyũ, na kamĩtĩ ĩno ĩrĩ na ũigĩrĩrĩki wa kũheana mũtaratara ũrĩa ũkũhũthĩka harĩ kũgaya kĩgĩna kũrĩ thirikari cia kaunti, na ũguo nĩ nginyagia kamĩtĩ ĩno ĩngĩũmbwo mbere ya ihinda rĩa gũthondeka bajeti rĩkinyĩte. CRA wĩra wayo nĩ gũkorwo ĩgĩthuthuria na ĩkĩrora maũndũ na kũgaya kĩgĩna kĩrĩa gĩgũthiĩ thĩinĩ wa counties, kĩrĩa gĩgũthiĩ thĩinĩ wa thirikari na maũndũ marĩa mangĩ, na ĩyo kamĩtĩ ĩtathuthuria na njĩra njega maũndũ megũthũka. Na nĩkĩo tũikarathĩ mwena wa upinzani na mwena wa thirikari twaiga nĩ wega maũndũ maya mothe tũhĩtũkie. Hamwe na ũguo, bunge ningĩ nĩ hetũkirie mĩtaratara ya mawatho 58 ĩrĩa kũhũthĩka, na ũmwe wamo nĩ mũtaratara wa ũrĩa thirikari ĩrĩrutithanagia wĩra na andũ kĩũmbe arĩa mahetwo kandarathi cia thirikari. First reading ya kĩndũ gĩtagwo omnibus kana bill ĩrĩa ĩkoragwo na magarũrũku kana mendekithia ma ũgarũrũku ma icunjĩ ngũrani cia watho, na hena icunjĩ 58 icio tũkadiscuss twacoka bunge hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Tũgĩgĩtĩkĩria atĩ investors magĩũka tũmahe exemptions makĩruta wĩra ũcio nĩ ũndũ wa gwaka na materials na whatever, macoke hĩndĩ ĩrĩa ningĩ mararogota mbeca matirarĩha magoti. Nĩ gũkorwo rĩu nĩ kuonania atĩ tũtingĩkorwo na itanya rĩa gwĩka nyamũ ta ĩyo handũ hangĩ. Koguo tũrenda regulations cia gũkorwo mĩtaratara ĩyo nĩ very clear. Kũhetũkia mĩtaratara ĩno kumanĩte na atĩ kwaga mĩtaratara nĩ kũracũngĩrĩria thirikari gũthiĩ hathara rĩrĩa ene kandarathi aya mararuta wĩra wao. Mũhiano arĩ nĩ waki wa barabara ya expressway gũkũ Nairobi, kũrĩa thirikari yathire hathara ya mbeca citanyire ciringi birioni 3 nĩ ũndũ wa indo itiganĩte gũthũkangio. Ũrĩa contractor ũrĩa ũrakĩra expressway gũtirĩ na clear picture ya maiguithanĩrie atĩa na thirikari. First of all, kũrĩa araka kana kũrĩa yegereire nĩ thirikari ĩrutĩte, na okorwo nĩ hĩndĩ ĩyo ĩtanoka kwakĩrĩ na infrastructure ciarĩ kuo, kwarĩ na maĩ, kwarĩ na thitima, kwarĩ na cables ciĩna kũrĩa thĩ, kwarĩ na infrastructure nyingĩ. Therefore it costed thirikari more than 3 billion gũcenjia na kweheria infrastructure icio. Rĩendekithia rĩa kũmbwo kwa wabici ya mũtongoria wa mũng'ethanĩro rĩtinatengemanio bunge-inĩ ona thengia wa matanya gũkorwo marĩ igũrũ. Maũndũ marĩa mekĩrĩtwo thĩinĩ wa Kenya Gazette na thĩinĩ wa ngathĩti mau no mũtwarage tũtingĩarĩrĩria nja ya mau. Koguo nyende kuga maũndũ macio nĩ njũĩ no magũka, no nĩ njũĩ magũka hihi twacoka kuma recess. Upinzani nĩ ũkwenda ũheo handũ na ũheo watho ũrĩa ũrĩhotaga ku exercise upinzani waguo. Ti gũthiĩ wokera rũcinĩ ũgeciria ũmũthĩ ũgũthiĩ kũrũga mabati igũrũ, ũgathiĩ ũkarũga mabati igũrũ, no nginya ũkorwo na wĩigĩrĩrĩki ona wĩ upinzani. Ti wabici gĩthondekeka hatarĩ gũthiĩ referendum, tondũ watho ũcio nĩ watho ũrahutia kĩndũ gĩtagwo katiba. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Thank you, Honorable Speaker.